Mihang'o ya waki wa thukuru wa muthingi wa Dekoma mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu itanyitwo kwambiriria mweri turorete, matanya ari kugacirithia mathomo gicigo-ini giki. Kwa ihinda iraya arutwo kuma matura-ini ma Kenyatta Road, Murera hamwe na Kigwe makoretwo magithomera thukuru wa muthingi wa St Francis, na kuringana na mubunge wa gicigo giki George Koimburi, thukuru ucio ukoretwo na muhatikano munene kuona noguo uri hakuhi na arutwo. Mbeca ici cianyu ndiraugire iriheanagwo o mwaka nigetha tutigirire thukuru ino ni yahota guko accommodate ka kuoya ciana iria ciothe ikoretwo igithinika igithi gwetha githomo kundu kuraihu. Tuko na watoto 29,000 in primary school at JSS. Is the most populous sub-county in Kiambu County. Muigana wa ciringi milioni 9 nicio itanyitwo gutwarithia na mbere mihang'o ino. Koimburi akiuga ihinda-ini ria mieri 3 mwaka ucio ni ugukorwo urikirire na mihang'o ya mathomo yambiririe. Thukuru uyu kwambia haha ni tukuheo arimu nigetha ciana citu cihote guthomera oro guku. Ciana ciothe cia area ino ni cigukorwo ciina mweke wa guthoma, na ona tungiona nathari tondu nginya twina ciana nyingi nini no ituteithiririe muno. Hamwe noguo MCA wa wadi ya Karimoni Godfrey Mucheke eranire thukuru uyu no gukorwo na irathi cia mathomo ma ICD, mihang'o ya waki wacio akiranira ikwambiriria kiumia turorete. Wakati mheshimiwa anajitayarisha, mtatupea pesa kidogo tuweze kukamilisha maliza hapa, ndio mwalimu asilete watoto kwa tent. Korwo ni ta kurihira ciana thukuru icio ri kumarihira ngari ni turamarihagira mbeca nyingi muno, to ni urathi ugakora okorwo ni mbura yaura ta rugo yurite ta mweri mugima ni turariha almost kindu 4,500 na ni mbeca iria tutangihota kurizi tondu mostly ithu turi andu a mujengo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.